wanajua hii na inasemekana imefanya public participation na imepitishwa. Vijana walikuwa wapi? Vijana hawajahusishwa. Hata ingefatali wangeweka kwa television hiyo public participation ama wafanye kwa social media. Ndio vijana wote waifikie waelewe. Na mwiroreri togo aikoroki igwira acio ni aikari akweria mwena wa Wajir o hamwe na county ya Narok aria ona meyumirite na namba nene ona magitetia thirikari ni kiria maugite ati aigi ao marauga ona thirikari ndia makuruhanirie gwoka ni kuoya mawoni ma muigi megie maundu maria magienda mahingirio budget-ini na o hamwe gwoka ni maundu megie ndereti no ya watho wa kigina na togo urakionera ku TV-ini yaku icio ni mbica cia mucii munene wa Nairobi kuria ni kwiyumirite andu kana ni turona mundu umwe hau akirũrũngana no ni kuri na ikundi inge ire miene inge itiganite na tatha ici mundu turona akireha na iguru na afitha a borithi kana biraro aria mehandite ku niguo gutigirira ati gutigukorwo na maundu ta maria toikorirwo tukiona wakeri riria gwagekorirwo na thina wa indo guthukagio farafara guthukagio o hamwe na cionereria cia farafara kana signs cia farafara iria ikorona marito ma farafara itiganite mucini wa Nairobi imwe ni tonire ikirukio o hamwe na irigereria cia farafara ini tonire ikirukio na oho mahiga magikio kundu gutiganite hindi ya mirũrũngano ino no muthenya wa umuthi toguo rakionera mwiroreri gutire na thina munene ta muthenya wa keri na oho namba ya andu aria meyumiritie makiria mucii munene wa Nairobi tinene muno kana ti andu ingi muno ukiringithania na muthenya